Njereri ni thina wa maitho uria uhutagia gicicio kia maitho na gucungiriria mundu gukorwo atekuona wega na uria ungiaga kurigitwo ucungagiriria utumumu. Njeri wa Kariuki kuma itura ria Muotomolo kaunti ya Naikuru ni umwe wa andu aria manekora na thina uyu wa njereri. Njeri niyoete ikinya ria gwetha urigitani thibitari-ini ya Lions First Eyesight guku Nairobi kuona thina wa njereri ni urigitagwo no kahonwo. Njeri arauga thina uyu ni ukoretwo kimuthinia kwa ihinda na agakorwo agietha urigitani mathibitari-ini matiganite. Ngithie kwa ndagitari Moro ngirwo yeranie na kwa maitho ni ndathire warubaga nigetha nyone njira ya guka na guku. Riu niguo ndarutirie nditi andu makiingiha ngiwacoka mucii na ngigura ndawa warubaga. Riu niguo ndathire ngikira ritho riri ngirorere ndigekire ngigithia na mbere na gwikira ngicoka warubaga ria gatatu niguo ndarehirwo riu guku Nairobi. Gitumi kiria kirehete Njeri guku ni gutigirira thina uyu ni wathira kuona ni umwe wa andu aingi aria megukorwo magithinjwo maitho mao maria mari na njereri. Ni kunyitwo ndanyitagwo guku ona ngithie gwiteithia tondu ona irima ni ngiagwire. Ni ningio muthi ndi haha ni undu wa riri ni undu niritirona nirarehe nduma. Kuringana na mutaramu wa mathina ma maitho Ndagitari Jacinta Waithira, thina uyu umanaga na maundu ngurani. Kaingi ukaga ni undu gukuru. Nikio andu ingi muno acushu aguka ni umenayo ni undu wa changes cia mwiri o uria mundu agiaga arthritis ni mwiri guthio kinogaga. He nginya twana tuciaragwo na njereri ni undu wa mathina maria muciari ari namo ena nda ya mwana ucio. Ta riu mwana angikorwo ecukuru atihio ni mwana uri ungi ugakora ritho ni riagia njereri. Maundu mangi ringi ni mirimu ta cukari, pressure kana nginya arthritis. Ndagitari Waithira akiuga kihonia gia thina uyu gikoragwo kiri guthinjwo ritho na kurutwo njereri. Tumetaga cataract surgery na o uria miaka irathi no guturathi tukimenyaga njira nyingi cia kuota kuruta njereri iyo. Haha tukoya ikinya kumenya uria guthiaga na mbere no uria njereri irutagwo. Haha ni haria arwaru makoragwo maikarite magieterera kuingira rumu ino iria ni theater ina arigitari aria matafanagia mitaratara ya korwo magithinja na kuruta njereri thiini wa maitho, na Njeri ni umwe wa aria mekuo thiini niguo makorwo makirutwo njereri. Tugukorwo tukiingira niguo tuone mutaratara uyu wa guthinja njereri ukoragwo ugitafanio atia. Tugakora Ndagitari Kudrati Mufadal uria ni umwe wa aria megukorwo magitafanio thinjani uyu ehariirie wega na akahaririria indo ciake wega iria egukorwo akihuthira. Na haha njereri ya Njeri karutwo undu uria uhuthiraga thi wa ndagika 20. Thutha ucio Njeri agakorwo agiikara thibitari-ini uyu kwa ihinda ria thiku 2 na thutha ucio akarekererio ainuke. Njeri ndangihitha gikeno giake kuona riu ritho riake ni ricoketie hinya wario wa kuona. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.